Ndinoho ici muthemba wa Pusneus ithiete na mbere na gutuika gitango kuri arimi ya mucere mwena wa Mwea ikiananga mucere migunda-ini na arimi no hathara maratara. Kuringana na arimi aya, ndinoho ici ikoretwo ikihithukira mucere uri nathara-ini ikarengana kwananga kuria riu arimi marahanda mucere maita meri. Ndinoho nicio nyingi ukwanja tukihanda iriaga kuma nathari yathira ugaita ingi aya kuma hau ahanda ugutura ucokagiriria koretwo ugitwara hathara ugakorwo uratigwo utari utigarite ta ngunia 5 thutha wa kurutithia wira. Wona mucere wahandwo mugunda-ini ikarenga nuthu ukambiriria kuma na kuria arimi magethaga ngunia 10 maragetha ngunia 5. Ini ungiaga kugwimenya wi nathari-ini yukayega tinia ukauga mucere roko ndeka mwico kana mucere ndunamera wamera wahanda ri wakuruta mai na noigwa mai matiraruthika iko tinia kamucere kauna ni hingo ke stem yako wiki riu enda kamucere kauke wiki tinia no na riu gutura mugunda wetha mucere na ndroneka gucokereria utura ku guthecagiria ni hathara icoketie thi gikiro kia magetha ma mucere na warimi no hathara maratara matari na kionia gia thina uyu. Ndinoho ni nyingi na kwanja that iyo ni problem kwanja njuru muno na niratutwara hathara muno na tutimenyaga ndinoho icio kuria ciaumire na ndinoho icio riu ona ndawa ni ethirwo ni yagire ya nyamu icio tutikorwo na mwihoko wacio no riu nyamu icio riu ona tuthomithagio tukerwo ni arimi ati tukudrini mai ikuruta mai mugunda. Kuringana na arimi aya, ndinoho ici ciarehirwo ni thirikari igitabania uthuthuria no gutherema gwacio gutigite murimi hatikaini na kiriro. Ciarehirwo guku ni research yokite gwiko ni thirikari na tuona ata mokite gwika research iyo ya mbihana ndinoho ya gutunyamaria kana kunina urimi wa mucere guku tondu guku ndu kungi marenda kuthi guthondeka kuria marona ta kungi mateithia gukira guku gwitu to matena batana ithu. Na kuona thirikari ni itiganirie murimi wa mucere wa Mwea, riu arimi aya makoretwo makiuthira njira ingi kunina ndinoho ici indi matire marona kihonia. Tariu mucere wakura tuona thina ungi urokire mbia ciurite Mwea rita na bindi yengi thirikari ni atuceragiria ndawa yakwa ya kuraga mbea na bandu bakuraga ni kunoria koguo Mwea tuna thina thirikari ni atutiganirie. Handu-ini ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.